Thutha wa kurugama kwa ihinda ria ciumia igiri niguo thirikari ihote gwika ithimi cia guthurima mĩrĩre yathikũririo itĩna-inĩ ria keri, riu mĩhang'o ĩno iharĩrĩirio gucokereria wa keri kiumia gĩkĩ arĩ rita ria gatatũ riu mbĩrĩra cirathikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, cia rita rĩrĩ cirĩ mbĩrĩra ingĩ 22. Minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ akiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene harĩ rũhonge rwa ũgitĩri kuona ngero ĩno yekĩkire matakũmenya. Jambo kama hili la watu wengi kama hawa kupata vifo vyao kwa njia hii ya dhuluma haingepaswa kutokea pasipo kujua vitengo vya usalama wa nchi. Vile vile wakati Mheshimiwa Rais aliomba msamaha, hata mimi kama waziri wa usalama niliomba msamaha kwa niaba ya serikali ya sasa na serikali iliyopita. Kindiki augite kamiti iria yamurirwo ni president kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũrehe mogarũrũku ikundi-inĩ cia kĩndini nĩ irutĩte mũtaratara wa ũrĩa ĩgũthiĩ guothe bũrũri-inĩ kuoya mawoni maya, na ikimaliza kazi itapatiana ripoti yake kwa rais, na kutoka hapo lazima tubadilishe sheria zetu, utaratibu wetu, mipangilio yetu, ili tusikubali tena watu waovu kujificha kwa dini. O rĩngĩ Kindiki nĩ aririkanĩtie mũingĩ merutanĩria mayo kũhũrana na atongoria a maheni a dini itiganĩte. Na mimi ile mjeledi nimechukua ya kupambana na wale wakora sugu, vile vile nitasukumana nayo katika hii mahekalu na makanisa na misikiti, kutoa watu wachache ambao wamejificha pale na kuumiza kazi ya watu wengi wazuri na watu ya kanisa na watu wa madini ambao wa dini mbalimbali ambao wanafanya kazi nzuri. Mĩrĩ ya andũ 242 niyo yathikũrĩtio itĩna-inĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ, mũigana wa ikuũ ici ũgĩtanywo kuongerereka o ũrĩa mbĩrĩra ici irathiĩ na mbere gũthikũrio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.